Mwana gũciarwo ihinda rĩake rĩtakinyĩte ona kana wakĩeha makĩria gũkuĩra nda ya nyina kana gũkua thutha wa gũciarwo ihinda rĩake rĩtakinyĩte ti ũndũ mũgeni gũkũ bũrũri-inĩ, na thirikari cia kaunti ikoretwo ikĩgacĩrithia ũgima wa ũciari na njĩra ya kwambĩka mĩtaratara ya kũhonokia tũkenge. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkinyanĩirie mũthenya wa gũkũngũĩra tũkenge tũtũ kaunti-inĩ ya Makueni, kũrĩa yugĩte atĩ ngenge ici ikoragwo ũgwati-inĩ wa gĩkuũ makĩria gũkĩra ngenge iria ingĩ. Newborns, especially those born preterm, face the highest risk of dying in their first month of life, with the current average global neonatal mortality rate of 18 per 1,000 live births. Ũgwati ũyũ wĩhĩrĩirio nĩ wagi wa macini cia rugarĩ cia gũikia ngenge ciaciarwo, gũkĩrĩkana na thibitarĩ imwe citiĩkĩrĩire ũgima wa tũkenge tũtũ. Ukiingia kila hospitali unakuta mahali pale padogo, wakishajenga vitu zile zingine pale padogo ni pale pa neonatal, ka room tu ni kama ilikuwa imesaulika. We must change the way we are thinking as a country. Tafadhali tuanze na kupunguza bei ya mashine hizo. Number 1. Pale kama mashine kakuweka mtoto mahali kuna baridi. Thirikari ĩrambĩka njĩra ingĩ iria nĩ hũthũ na cia raithi gũthara ngenge ici, ĩmwe arĩ mũciari kũnyita mwana hatarĩ nguo mahutanie mwĩrĩ kwa mwĩrĩ nĩguo mwana ahote kũgucia rugarĩ wa nyina, mũnyitĩri ũrĩa ũĩkaine ta kangaroo mother care. Of these 515, that is 51.3% were managed through kangaroo mother care, and a total of 512 babies, or 99.4% of the babies, lived. This success highlights the importance of simple, low-cost interventions like kangaroo mother care in ensuring survival. Mũbango ũyũ nĩ ũkoretwo ũkĩonania maciaro kaunti-inĩ ĩno na kũhĩmbĩrio matũũra-inĩ, ũndũ ũrĩa thirikari ya kaunti ĩretĩĩra. Therefore, commemorating this event in Makueni is worthwhile so that we can be able to change these statistics and also ensure that we achieve the SDG global target. Kaunti ya Naikuru onayo ndĩtigĩtwo na thutha harĩ kũgacĩrithia ũgima wa ũciari. Naikuru nĩ ĩkoretwo ĩkĩpokea ciana nyingĩ kuma kwĩ kaunti iria citũrigicĩirie, kaunti makĩria 8, na nĩkĩo twĩkĩrĩte mũgathe ũhoro ũyũ wa ku-improve services citũ gũkũ Margaret Kenyatta Mother Baby Wing. Mũbango ũyũ wa kangaroo Naikuru ti hĩndĩ kwambĩrĩria, gũkĩrĩkana nĩ ũrateithĩrĩria mũno gũthara ngenge ici. Njĩra ĩmwe ya kũrora twana tũtũ nĩ ũndũ ũrĩa tũreta kangaroo mother care. Kangaroo mother care nĩ rĩrĩa kana ka rũkenge kanini karĩa gatakinyĩtie thikũ kaigagwo hakuhĩ na mũciari wake, what we call skin to skin contact, nĩguo gakahota kũgĩa na ũrugarĩ na o karĩ o hau gakahota kuonga ũrĩa kwagĩrĩire na gakahota gũkũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Maureen Wanjiru arĩ mũciĩ gwake na no kĩama araraha thutha wa gũikara thibitarĩ na kana gake karĩa agĩire gatakinyĩtie thikũ. Alizaliwa na 750 grams. Kwa ukweli sikuwa naona kama ata survive. Ndio alikuwa anatoshana 1 lita ya maji. Hiyo kitu naambianga kila mtu. Sikuwa naona kama kata survive. Alafu kakua hadi na nyama. Kalikuwa tu kadogo. Kũrĩ Wanjiru kuona mwana wake arĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ, arauga nĩ kĩama gĩkinyanĩirio nĩ njĩra ĩyo ya kangaroo. Ikabidi ni ofe kangaroo, nikapewa na madaktari. Sasa pangu sikuwa nataka, juu nilikuwa najiambia tu ata survive, akikosa sawa tu. Nilikuwa yani nimekufa tu moyo kabisa. Ona arigiti mathibitarĩ-inĩ makoretwo magĩthomithio njĩra cia gũtangĩkĩra aciari na ngenge ciao arĩ njĩra ya kũnyihia ikuũ iria ciumanaga na ũciari. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai.